yaku onanie odavime onanie mwathani ndukanadegeto ndudagukaira nigwenda udavimage na kirathimo giaku onanie udavime nanie. Riu ni rihoya ritu Ngai ria twakuhoya ati mwathani ni tuigua ni urathimaga angi ona ithuĩ mwathani twakuhoya o mundu witu rathime na makiria Ngai witikire Ngai gututongoria gutega matu maitu nigetha maigue uria mwathani ukuga. Ithuĩ twakuhoya mwathani, ithuĩ tutegere matu maitu tugikwira mwathani mabataro maitu nigetha Ngai wike ukwenda gwaku. Twakihoya mwathani gutongorio ni thiini wa githomo giki gitu ya gatatu na witikire Ngai kwigocithia gatagati-ini ka maundu maria mothe tugwika ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Wenda kuwa mweke okumunyita ogeni inyuothe mukite thiini wa nyumba na ritwa ria Ngai muthenya wa kiumia kia mweri 8 mweri wa keri mwaka wa 2026. Ti hinya witu ti uhoti witu no ni hinya wa Ngai watuma tukorwo twiho. Kwina ingi muno mangiendire gukomeho matiriho no ni nawe Ngai atuiguira tha atuma tuone muthenya uyu tukimugocee Ngai ucio tumutie tumwambararie ingi tuigue mugambo wake ugitwariria ni undu ni Ngai mwihokeku. Hindi ya mundu mwaganu atiga waganu wake urekite agacoka ageka maundu mamagirire na maria ma uthingu ni akahonokio muoyo wake atume ature muoyo. Igongona cia Ngai ni roho uria muthuthiku ngoro ithuthukite na ikahera Ngai ndangi mikirira. Ni undu ucio endo akwa thiini wa mwathani tembura Ngai ngoro cianyu na mutigatemburange nguo cianyu mugicokere Jehova Ngai wanyu na ni undu we ni mwega na ningi no watha wenda hiyo akuraka ni hiro ni utugi nake ni akiranagira aiguithania uru. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku ria Ngai ni tukwira andu aingi twimenyagire mehia maitu na maganu maitu moiburage na tutikana magwikire kantu maithe Ngai ithe witu mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoiburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuhero mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ni ratha ciake itangigereka ona ko tukituika ati ni tutiagire kumbura Ngai kumbura Ngai mehia maitu twenyihite hindi ciothe no makia twagire twikage o hindi ira tunganite hamwe tugutuongana tukagomana hamwe nigetha tumugathe ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na ningi tumugoce muno twatwa ni gwika na ningi guthikiriro wake mutheru muno twena mathangania ningi kumuha ni undu wa mabataro maitu ni undu wa miri itu na ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndo kwa thiini wa mwathani muthenya wothe mukite haha tuge mohoro ma na ngoro the no migambo mihoreri nigetha mahoya maitu makinye gitini kia Ngai iguru tukinyihia na rihoya ria kwinyihia tukiugaga twi hamwe ithe witu mwene hinya wothe ingwitha muno ni kuhitia twititie njira yaku tugatua taburu ciurite ni twiti mathani maku matheru tutiikite maru matwane gwika na ngoro citu iti handu itarwarite no riri mwathani utuiguire tha ithe hinya mariku Ngai kira mekumbura mehia mao aria maheretwo ucokie kuri we o tora Jesu Kristo mwathani witu na ninge ithe itu itha muno tondu wake itikira utumate thua tuture tukurume turi athingu na turi ahoreri tumagere turi akuri kumio na rigocagwo ni undu wamo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uri otenda mundu mwihia kwenda ndatiga wanu wake ature muoyo na ningira wahire ndungata ciake hinya na watha nigetha cimenyithi na ciria andu aria maherete na mane makirwo mehia mao. Ngai ucio no okirage na akeheria mehia mari othe maheraga na manare metikagirwo ake muthe matare mathamangania. Ni undu ucio nitukimuthaitha atume tuhere na ma na Ngai ucio atuhere wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi no mamukenie na ningi atume matuku maitu magire matuike magiru na matheru nigetha matuku maitu mathia tukona gukena gutathiraga ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuhoe haria mwathani ithe witu ri iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke uria wendete we niko guku thi twara wiko uko iguru utio muthi cia utuigana na utwere mehia maitu twatwara matwihagia tugatwa magerio-ini utunokagio uru-ini ni uthamaki waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Mwathani tumurathimo citu Ngai wa gutuhonokia
Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Tũrũgamĩte ũguo tũkũina the night tũgongoretio nĩ kwaya. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre igai rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ nĩtũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, twanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe, cianda ciothe imoko-inĩ make. Onaguo hinya wa irĩma nĩ wake, iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi. Nĩũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Tũrũgamĩte ũguo nĩ tũkuona thaburi ya 100. Thaburi ya 100. Nĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere yake mũkĩmũkũngũyagĩra. Menya atĩ Jehova nĩwe Ngai, na nĩwe watũmbire, na ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, na tũrĩ ng'ondu cia kũrĩithio. Tonyera hingo-inĩ ciake na ngatho, mũingĩre njĩra-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũkĩmũcokagĩria ngatho na mũkĩgathaga rĩĩtwa rĩake. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene. We nĩ mwĩhokeku, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, o hĩndĩ o kiugo kĩa ma gĩgatũmĩra
tukuriona gucokerithia maathani 32 kwanjiria kamuhari ga 15 tukinyie kamuhari ka 22 gucokerithia maathani 32 kwanjiria kamuhari ga 15 kinya kamuhari ka 22 no riri Jeshuruni ni kunora anorire agiikia hati weri ni kunora unorete ugatunguha ukahuna muno hindi iyo agigitigana na Ngai uria wa mumbire agikinyarara rwaro rwa ihiga ruria rwa muhonokirie magikiguithia Jehova uiru ni undu wa ngai ciao cia kungi ona makimuthirikia na maundu mao matuhu niguo arakare ningi makiruta daimono makirutira daimono o icio itari ngai magongona magigithinjira ngai iria matamenyete horo wacio o ngai cia mukano iria cionekire thutha-ini iria itetigiritwo ni maithe manyu ugikiaga kurumbuia rwaro rwa ihiga ruria rwa guciarire onake Murungu uria wa guciarire ugikiriganirwo niwe nake Jehova akiona undu ucio akimathura ni undu wa uria ariu ake na airetu ake mamuthirikirie magituma arakare nake agikiuga atiri nie na niere ningumahitha uthio wakwa ndikione uria uhoro wa kurigiriria ugaikara nigukorwo matuire mari ruciaro ruremu muno ona ciana itari gwitikia ingitikia majigwithietie uiru ni undu wa ngai hatari magathirikia na maundu mao matuhu maria mekaga magatuma ndakare nie na niere ngamaiguithia uiru ni undu wa ruriri hatari ndimathirikie na undu wa ruriri rukigu ndume marakare marakara makwa makanite o ta mwaki uria wakanite wakinya o kwa ngoma kuu kuriku muno ugagicina thi ona irio iria ciumaga kuo ugacicina biu ona cia itina-ini cia irima magakumudia mwaki icio nicio ciugo cia Mwathani ni ngatho kuri Mwathani tukurugama na iguru nigetha twihari kuigua ithomo ria keri tukiina rwimbo ruria twekirwo Rufus not that one Rufus tiga cenjia wekire rungi ndakaire Jehova ndakaire Jehova ake yotongoyo muingi ma utonga wakwa muingi wanga lena mburi nyingi ma kiona ta ndaiganira ngiriganirwo ni Ngai uheanaga ukaira Jehova Ngai uria ndi munyamaru Ngai wa rĩrĩa ndĩ mũrũaru Ngai wa na rĩrĩa njĩna mathĩna maingĩ norio ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa Ngai aheire hinya ngĩruta wĩra biashara gĩtherema mbia kĩingĩhata mauti na niĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrũaru Ngai wakwa na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ noguo ngũririkana Ngai
mũnyũmbĩ na rĩrĩa njiganĩire nĩ maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ndiarĩ na wa kũrĩma akĩhe mĩgũnda mĩingĩ magetha makĩingĩha mabebe na njahĩ nyingĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa mũrwaru Ngai wa mathĩna maingĩ noguo ngũririkana Ngai mũnyũmbĩ na rĩrĩa njikarĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ngĩhoya mwenyenyaga ngĩthoma wega mũno ciothe ci mawĩra-inĩ gũtirĩ na thĩna monamo ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa aruwe Ngai wa mathĩna maingĩ noguo ngũririkana Ngai mũnyũmbĩ na rĩrĩa njiganĩire na mathĩna ma ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Moses Njoroge na Jesu nĩ mwathani. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 1. Namba cia harĩa magũrũ-inĩ nĩ 1338. Twambĩrĩrie ro hau 15 tũkinye 20. Akolosai 1 twambĩrĩrie kamwari ga 15 kinya 20. Reke tũgĩe ngwatanĩro. Nake nĩwe mũhianĩre wa ũrĩa Ngai ahana, owe ũtonekaga na nĩwe wambire kũrigithathwo indo ciothe itanombwo. Tondũ rĩrĩ, indo ciothe ikĩũmbwo nĩ ciombirwo na ũndũ wake, iria irĩ igũrũ onacio iria irĩ thĩ, iria cionekaga na iria itonekaga, ona ciatuĩkanĩte cia ũnene kana ene wathani kana mothamaki ona kana mahinya ciothe rĩ nĩ kũmbwo ciombirwo na ũndũ wake nĩguo ituĩke ciake. Nake we nĩwe ũtũire o ho mbere indo ciothe itanagĩa, nacio ciothe itũraga inyitanĩtio nĩwe. Ningĩ nĩwe mũtwe na mwĩrĩ arĩ guo kanitha. Nake nĩwe wa kĩambĩrĩria na nĩwe irigithathi rĩa andũ arĩa manakua, nĩgetha maũndũ-inĩ mothe atuĩke nowe wa mbere. Nĩgũkorwo ũiyũru wothe wa Ngai nĩwetĩkĩrĩkire gũtũra thĩinĩ wake, nĩguo atĩ na ũndũ wake maũndũ mothe macoke kũiguithanio na Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arehire thayũ na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ wake. Mothe rĩ maiguithanio na Ngai na ũndũ wake, ona mangĩtuĩka nĩ magũkũ thĩ ona kana makũu igũrũ. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mara igũrũ nĩgetha twĩine Jubilatidio thaburi ya 100. Anĩrai Jehova inyuĩ mabũrũri mothe, tungatĩrai Jehova mũkenete. Anĩrai Jehova inyuĩ mabũrũri mothe, tungatĩrai Jehova mũkenete. Thiĩi mbere yake mũkĩinaga. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake na tũrĩ mbũri cia rũũru rwake. Tonyera hingo ciake mũkĩmũgathaga, mũtonyere nyũmba ciake thĩinĩ mũmũgathe
na ningemukumie ritwa riake. Ni undu Jehova ni mwega, na tha ciake ni cia tene na tene, na ni wa kwihokwo ni njiarwa ciothe. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoire ũhonokio, akĩhonokia na thakame mũrũ wa Ngai ũcio mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa akĩhonokia na thakame ũcio mũrũ wa Ngai. Rekei tũnyitane maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinya rĩrĩa Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, nĩ atatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩ guoko nĩ kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ aciria me mwana makuĩte, na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano andũ arĩa atheru, nakuo kũhorwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mũotagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima thani yaku, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa ndĩna kĩeha ya uraga ngoro ngahaturwo mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kiumia wetagwo Gethima, kana mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya thaumu. Mwathani Ngai, we wonaga atĩ tũtingĩhota ũndũ ona ũrĩkũ twĩke ithuĩ ene, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũiyũrwo nĩ hinya waku haro-inĩ citũ ciothe, na nĩ ũndũ wa tha ciaku, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa Mwathani witũ, tũrĩa tũkũgocaga rĩu na hingo ciothe tena tene. Amen. Tũthiĩ na mbere na mahoya, tũhoe Ngai nĩgetha atũhe thayũ wake. Ngai, we wĩ kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, na tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone mũrotagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa gũkomba ona hanini. Rĩu tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie rĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, getha tũkĩoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mkuu witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo ũcio Mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na ũtũũraga tene tene, na ũtũgitĩre tũgatukinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinyie ũgwati-inĩ ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ. No ũtũme Ngai maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, ningĩ twĩka marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
tucokorogama na iguru ithuothe nigetha turige kundi kire gutongori kugoca moke matongori tugoce mwathani tumwambanire mwathani toni mwihokeku turugame ithuothe na iguru kikundi kire tongori kugoca mwathani tuke tumugoce mwathani tumwambararie tondu Ngai ucio ni mwega. Hallelujah. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Nituhe Ngai ameni njega. Mwathani agocwo. Amen. Twirinde kumugoca mwathani. Ona gutari nada. Ona kiugo giake ni kiugaga tutakumugoca mahiga ni magwika atia. Koguo ntumugoce mwathani na ngoro na wendo. Amen. Etitherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ ake, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Etitherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ ake, Jesũ nĩwe rĩĩtwa rĩake. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete, we moko na igũrũ gocete. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete, we moko na igũrũ gocete. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kaingĩ matheco nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma Jesũ nĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete, ĩmwe moko na igũrũ gocete. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete, we moko na igũrũ gocete. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete, we moko na igũrũ gocete. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete, ĩmwe moko na igũrũ gocete. Mwanake ndakĩndũheire, etĩkĩtie atĩ ndangĩaga. Ona niĩ njũĩ ndingĩaga, irathimo wĩnacio ciakwa. Mwanake ndakĩndũheire, etĩkĩtie atĩ ndangĩaga. Ona niĩ njũĩ ndingĩaga, irathimo ciakwa wĩnacio. Na niĩ kĩrĩa ndĩrirĩirie ndĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo wĩnacio, kĩrĩa niĩ ndĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo wĩnacio ciakwa. Nake ithe nĩeraga mwana ke kĩrĩa wĩrirĩirie, kana kamwĩra terere. Irathimo wĩnacio ciakwa, irathimo ciakwa wĩnacio. Wĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo wĩnacio ciakwa, irathimo ciakwa wĩnacio. Na niĩ wĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo wĩnacio ciakwa, irathimo ciakwa wĩnacio. Na niĩ kĩrĩa ndĩrirĩirie muoyo Jesũ muoyo,
Agacucame ya magathira kanitha ukarogera Jesu nekionera ina netondo muoyo atonyaga thĩinĩ wa kanitha agacucame ya magathira kanitha ukarogera Jesu nekionera ina netondo muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nekionera ina netondo muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nekionera ina netondo muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nekionera ina netondo muoyo gukombararia rũcinĩ njata kĩroko gukwambararia mũthenya harĩa gĩtuamba gukwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda na niĩ ngoro yakwa nĩhotete ngoro gukwambararia rũcinĩ njata kĩroko gukwambararia mũthenya riũa rĩa gĩtuamba gukwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩhotete ngoro yakwa nĩũgegetie ngoro yakwa ndigatiga kuga Jesu we mwendwa wakwa kuma ndamenyana nawe niĩ ndingĩthira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene nĩkĩonie ndoto yakwa nĩkĩonie ndoka kuga niĩ ya rũcinĩ njata kĩroko gukwambararia mũthenya riũa rĩa gĩtuamba gukwambararia rũcinĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩhotete niĩ ngũkwambararia ambararia Ngai gukwambararia mũthenya riũa rĩa gĩtuamba gukwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩhotete gukwambararia rũcinĩ njata kĩroko niĩ gukwambararia mũthenya riũa rĩa gĩtuamba gukwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩhotete ngoro yakwa gukwambararia rũcinĩ riũa rĩa kĩroko gukwambararia mũthenya riũa rĩa gĩtuamba gukwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda
himbura kanua gaku warie na Ngai waku gitumini ukia nyumba-ini yake nigetha mwaranirie hamwe nake aturirikanie tumumeithanie maundu maria maturituhiire nake Ngai ni eguka ni egwika wega thiini wa miturire itu. Kwa bahari ya rushine jata ya kiroko kwa bahari ya muthenya wale agitwaba kwa bahari ya waine murodhi wa Juda nyogegetie ngoro yakwa tete ngoro yakwa. Uguo niguo Mwathani turauga ni ugegetie ngoro citu ni utuhotete muno Mwathani ni undu wa maundu maria Ngai utwikire nikio ni twathengerera gitini giaku kia unene gukwambararia na gugutia muno tiga ni wokoretwo ri mwena witu Ngai ithui tungire kuhoteka no wega waku muingi Mwathani niguo tukinyeire nikio twiha kinya mahinda-ini maya ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirokumio ni wega Ngai ni undu wa maundu maigane maria twikire twaririkana kuria turutite Mwathani tukaga kwirutaniria gwitu no tukona wega waku muingi utwikite wa gutwingihira twarora family citu Mwathani tukona wega waku twarora thiini wa mawira maitu tukona wega waku twarora Mwathani ona bururi witu Mwathani tukona wega waku twarora riri kiria giothe gitanitio hamwe na ithuĩ Mwathani turona wega waku ritwa riaku rirogocwo kungikorwo kwina undu ukuona gatagati-ini gaitu karia ungituma Mwathani uhoro wa gukwambararia wa gukinyira wega Ngai mwene hinya wothe na igongona riria tugukurutira Ngai mwene hinya wothe muthenya wa umuthi riria gukinyira ni twaguthaitha utwike wa guturekera tutherie oro ringi Mwathani na undu wa thakame yaku Jesu Kristo itikire mutharaba-ini Ngai na niga twitikirike maitho-ini maku ukire na maundu Mwathani maturituhiire muno thiini wa ngoro citu na we ni uraturirikania tukumenyeragia maundu mothe maundu macio nimo twakurehera we twi nyumba-ini yaku turituhirie muturire Mwathani tuwe icokiria ku Ngai wa kirikano tondu ni ihuthu na ni rinyuruku maundu maria mothe tutikanitie Ngai mwene hinya wothe ni twemeyaura muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuria Mwathani tutaraigua wega miri Mwathani twarie uhoro wa kuhona kuria Ngai Mwathani gutari na irio cingirio Mwathani kugie na wagiriru muthenya wa umuthi kuria Mwathani gutari na thayo kurogia na thayo muthenya wa umuthi kuria gutari na njira kurogia na njira muthenya wa umuthi kuria Mwathani kwina andu mareke kugie na utheri muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo roho moru uria ungikorwo utumite turituhirwo ni maundu niguo turakas thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gitumini na turirikania ati maundu maria mothe tukoha ni makohwo kuria iguru na maria tukarekereria Ngai ni magatwika ma kurekereria ukira mundu ugwitwo Jeremia ni ndakuhe hinya na wathani ati maundu maria mothe ukamunya na maria mothe ugathararia mothe ni magatwika guo na maria ukahanda Mwathani ni magatwika ma kuhandika kwi maundu mangikorwo mahanditwo ni uria muru shaitani riria turakomete tukerigwo Ngai mwene hinya wothe shaitani agacemerera nao kana akahanda maundu matari ma uthingu
maundu macio nĩ twamagithia kene na nĩ mo tũramunya rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na tũkaria wega wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoro citũ Mwathani nĩ ngenu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Tuoka kũrehe igongona rĩa ngatho kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, reke gĩgĩe na mũtararĩko mwega maniũrũ-inĩ maku. Thengi mũno nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩ twaũtega moko-inĩ maku nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrathima na gũtwĩka wega. Ririkana atongoria aitũ Mwathani, rĩrĩa rĩothe mekũrũgama na kwaria Ngai mwene hinya wothe, reke mĩario yao ĩtuĩke ya kũrehe ũrũmwe ona kũrehe thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twatega andũ othe maikaraga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũngĩra tũhe ũhoro wa kũiguana na kũnyitana mũno nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ikonomi itũ nĩ na kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe, ũtuĩke wa kũmĩtheremia, ona maũndũ marĩa Mwathani tũrakũrongoreria ũtuĩke wa gũtwĩkĩra Ngai, ũrotuĩka wa gũtwĩkĩra ta bũrũri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kanitha waku nĩ moko-inĩ maku, atungatĩri othe moko-inĩ maku, tũkĩririkana area dean witũ ona mũtungatĩri Nicholas, na ithuothe Mwathani tũgũtungata rungu rwao. Ngai mwene hinya wothe ro mateithagia na ũkameka wega. Tũnyithanie na rwaro rwaku Mwathani, nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩgetha rĩrĩa tũgũtungatĩra Mwathani tũgũtungatagĩre na wendo. Ngai mwene hinya wothe, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrwa mbarara. Nĩ wega Ithe witũ, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno, ona tũkĩigua kiugo gĩaku gĩtheru Ngai witũ, nĩ tũkwenda Mwathani wega waku ũtuĩke wa gũtũkinyĩra. Reke kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, no tũteithie mũno nĩgetha tũtuĩke a gwĩka ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩkuga, na tũkũigua tu, tondũ ũguo nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. O wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Tũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũrĩa Ngai wakwa nĩ ngenaga mũno nĩwe. Rwĩmbo nĩ kwĩharĩria nĩgetha twĩke service ya gũcokia ngatho. Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa tũcokagia ngatho, nĩ twamwanĩrĩria ũguo, nĩ tũkũrĩa tũkĩmũririkania. Rĩu tũrũgame na igũrũ. Ngai wakwa nĩ ngenaga mũno nĩgetha twĩharĩrie gwĩka service ya gũcokia ngatho. Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa ũtariĩ, Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni igĩkũgoca. Irĩma nĩ ikenagia maitho mũno, na karũhuho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesu Kristo akwĩre tũhonoke, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesu rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ, ngatũragu magia rĩtwa rĩake, na ngenagio nĩ wendani wake.
ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene gũcokerithia Maathani 28 kamuhari ka mbere na nĩgũgakinya atĩrĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku ũmũthĩ wathĩkĩre Jehova Ngai waku nĩarĩ gũtũraga mũno ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ ingĩ ciothe cia thĩ ti itherũ ũngĩigua uge wa Jehova Ngai waku nĩũrĩkinyagĩria irathimo ici ciothe ũrathimwo maũndũ-inĩ maku itũũra-inĩ rĩaku na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mũgũnda-inĩ waku ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana ciaku na ũhoro wa mĩgũnda yaku ona wa rũciaro rwa nyamũ ciaku njaũ ng'ombe ciaku na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha na ndĩrĩ-inĩ ciaku cia gũkirĩrwo mũtu ningĩ ũrathimwo ũkĩinũkĩra gwaku mũciĩ ona ũkiumagara Jehova no gũtũma thũ ciaku iria igũkĩrĩire ihurunjwo mbere yaku igoka na njĩra ĩno ĩmwe nĩguo igũkĩrĩre no rĩrĩ ikagera njĩra mũgwanja ikĩũra Jehova nĩ agatũma irathimo ciaku ikinyere gĩkeno-inĩ makũmbĩ-inĩ maku na maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na moko maku na ũrathimi ũrĩa bũrũri ũcio Jehova Ngai waku agakũhe Jehova nĩ agatũma rũrĩrĩ rũtheru rũrathimwo mwena na mwena ma na ũrĩa wĩkĩrĩte wa mũhĩtwa nĩ ageka akũingĩhĩrie wamenyera maathani ma Jehova Ngai waku na ũigue njĩra ciake tũkwĩra gũtĩa Ngai nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi na mweri ũyũ nĩ ũratũririkania Ngai tũtikanariganĩrwo nĩ Mwathani ũrĩa ũtwĩkĩte Mwathani tũtikana gwate maũndũ matũme tume wega-inĩ waku o toguo kiugo kĩratũririkania na thimu ya mweri ũyũ ũhoro wa Jerusalemu ũrĩa arĩire akĩnyua akĩhũna agĩtunguha no akĩriganĩrwo nĩwe na magĩcoka gũthiĩ gũtungatĩra Ngai ingĩ tukwĩra gũtĩa Mwathani nĩ ũndũ nĩ wakorire na ithuĩ mwaka ũcio ũrathire wa mwaka wa 2025 tũgagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũrĩa ũratũtonyirie mwaka wa 2026 na tũrona mweri wa Januari na rĩu Mwathani ũtũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ mweri 8 wa February koretwo na riũa ihiũ mũno Mwathani na tũtũninĩte narĩo Mwathani koretwo tũgitĩrĩte Mwathani maũndũ-inĩ maingĩ mũno ona ũgatuonekera maũndũ-inĩ maingĩ mũno tũtirĩ na kĩhoto kĩiganu Mwathani gĩa gũka mbere yaku Mwathani twamenya ti hinya witũ ti ũhoti witũ no nĩ hinya wa rĩĩtwa rĩaku we mũrĩithi mwega tũririkanagia twagwathĩkĩra nĩ tũrĩiguaga nĩ tũrĩka maũndũ manene twagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ ta kanitha wa St Andrews Dedero na Joanna gũcokeria ngatho nĩ maũndũ maingĩ marĩa Mwathani ũtwĩkĩire ona Mwathani tũgoka nĩgetha tũkũhoe Mwathani ũtũtongorie ona matukũ marĩa matigarĩte mbere itũ marĩa tũtoĩ kũrĩa tũrathiĩ no kũratũririkania twenyere ihenya rĩa mbere itũ no gatũririkania tũrĩ makĩria ma ũhotani na tondũ Ngai nĩ twekĩrire mũtugo witũ mũthenya wa kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri gĩa gũka gũcokeria ngatho teithie tũtikanariganĩrwo Mwathani na tũtikananyihanyihĩrwo Mwathani twamenya Ngai kũrĩ aingĩ makoretwo marwarĩte na Mwathani ona marĩ thibitarĩ ihinda rĩrĩ na mena ruo rũingĩ mũno na korwo Mwathani no tũgũcokeria ngatho nĩ marwarĩte na makahona no Ngai ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe twĩho nĩ ũndũ wa hinya waku ti gũkũhaka tũkũhakĩte rĩu Mwathani wĩtĩkĩre ũtungata tũgũthiĩ gũtungata au gũcokeria ngatho na iheo citũ mĩrĩ itũ na meciria maitũ nĩgetha Mwathani ũciĩtĩkĩre na wĩtĩkĩre igongona rĩ Mwathani agũcokeria ngatho gĩtuĩka tarĩ mbegũ tũkũhanda Mwathani agũtũma tũthiĩ na mbere matukũ marĩa matigaire ma mwaka wa 2026 makĩria tũkoimĩra tũrĩ ahotani nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka na gũgwathĩkĩra kĩamũkĩre ũtungata tũgũtungata rĩu na ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ amen tũkũigĩrwo kĩondo harĩa
tuthi tukiinaga uria tukaga na rucogoka na ni tuicoka turikirie tukihoya tuoka na ru tugaikia indo citu haria tugoka tugaturia maru haha kuria udutete ni kura twajagia mwena uyu ni thengio mwathani ni thengio maria ujikiire ni manene ngai ni thengio mwathani ni thengio ndiri undu ingiuga no ngucokeirie ngatho ni thengio mwathani ni thengio nayo ngoro yakwa iyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa Ngai ũnjĩkĩte ũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete ũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho harĩa thũ ikagio tiho ĩgũaga nĩ thengio mwathani nĩ thengio mwathani nĩ ũndutĩte rũkũngũ-inĩ nĩ thengio mwathani nĩ thengio ũgekĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ nĩ thengio mwathani nĩ thengio nayo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩũkinyanĩirie irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩũkinyanĩirie irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Aya nĩ ndungata ciaku Ngai nĩ moka haha atarĩ-inĩ no mwathani ũgũcokeria ngatho makĩria nĩ ũndũ ũrĩa ũramatonyirie mwaka wa 2026 na Ngai nĩ watwanire mweri wa Januari na rĩu mwathani wa makinyia mũthenya wa kanana wa mweri wa kerĩ ti hinya wao ti ũhoti wao no nĩ tha ciaku nyingĩ kũrĩ maũndũ marĩa wĩkĩire o mũndũ haha angĩenda kũgweta ona kũrĩ maũndũ makwĩrĩire mete kũrĩ mwathani no makwĩhokete no Ngai ta ndungata ciaku moka gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ nĩ ũtũmĩte makorwo meho tondũ kũrĩ ingĩ mekwĩharĩria gũkorwo meho mũthenya wa ũmũthĩ matarĩ ho moimire thĩ ĩno ĩtatũragwo mũno no Ngai nĩ wamakinyia na wendo waku mũnene nĩ ũndũ wa ũgitĩri ũcio waku mwathani ũkoretwo hamwe nao rĩu moka gũkũrongoria na gũkwambararia gũkwĩra wĩ mwega Ngai tondũ nĩwe ũkĩrĩte Ngai ciothe nĩ ũndũ we nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe rĩu ũkĩoe ngoro ciao meciria mao mĩĩrĩ yao mĩtũrĩre yao nĩgetha rĩu Ngai ithe witũ wa igũrũ magĩthiĩ gũtũrĩkia mweri wa kerĩ matware Ngai magakinya mweri wa gatatũ magoka haha rĩngĩ kiumia gĩa kerĩ ta gĩkĩ mwathani ngoro ciao igakorwo cionete maũndũ maingĩ ma kũgegania na irathimo nyingĩ iria mwathani ũkũmabesto tondũ Ngai wĩ mwega nĩ ũndũ wa ũndũ megwĩkana kĩrĩa mekũneana mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩ ũtungata waku wĩtĩkĩre Ngai ituĩke nĩ mbegũ rĩu mahanda nĩgetha ĩgĩe na maciaro mwathĩ kũrĩ na ĩgĩe na maciaro maingĩ na nĩgetha monage wega waku na ũtugi waku makiumana magĩcoka ũtuĩke ũteithio o rĩrĩa rĩothe magũkaĩra mwathani ũkamaigua Ngai ũkamagitĩra kwĩ mogwati mothe toguo ciugo ciaku ciatwĩra rĩrĩa thũ ciao igoka na mwena ũyũ Ngai ikorĩra mwena ũyũ ũngĩ mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ kĩmoe moko-inĩ maku marathime na ũtware hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen. Ũhotani ũyũ nĩ waku we mwathani nĩ thengio mwathani nĩ thengio reke njage kuoneka we wonekane nĩ thengio mwathani nĩ thengio rĩtwa rĩaku rĩrogocagwo nginya tene nĩ thengio mwathani nĩ thengio tũine ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete
nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩũkinyanĩirie irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho rĩrĩa ndorĩtwo nĩ hinya nĩwokire nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ũkĩnyũmĩrĩria ũkĩnjoya na igũrũ nĩ thengio Mwathani nĩ thengio maithori makwa ũkĩmatua gĩkeno nĩ thengio Mwathani nĩ thengio. Mwathani thengio nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku mokĩte haha kĩongona gĩkĩ gĩtanĩtio hamwe na rĩtwa rĩaku nĩgetha magũthathaiye na makwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmekĩte. Januari yothe nĩ ĩrathirire na rĩu twĩ February na wega waku Mwathani nĩ ũtuĩkĩte wa kũmaingĩhĩra. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũmahonokia, nĩ ũndũ wa kũmahe families, nĩ ũndũ wa kũmarũĩra thĩinĩ wa family ciao, nĩ ũndũ wa kũmahe mawĩra ma kũruta, nĩ ũndũ wa kũmahe mbeca iria Mwathani makoretwo makĩbatara nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ona maũndũ mangĩ maingĩ Mwathani me ngoro-inĩ ciao, tondũ o mũndũ wĩ haha ena ũndũ ũrĩa aragũcokeria ngatho nĩ ũndũ waguo. Ngai ũrotuĩka wa kwamũkĩra ngatho ciao, ũrotuĩka wa kwamũkĩra igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩgetha Ngai naguo mweri ũyũ wa February ũtuĩke wa kũmagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twahoya kuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ atĩ ũmathiĩ mbere weherie thũngũri ciothe na maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo maharĩrĩirio nĩ ũrĩa mũru mũcukani, reke kũgĩe na njĩra mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nduma yothe ĩrĩa ũtuĩka ya kũmathengerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mweri ũyũ Ngai mwene hinya wothe nĩ twaria kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Favor ya Ngai ĩromaikarĩra makiumagara kuma thĩinĩ wa nyũmba ciao, ona magĩcoka Ngai witũ ũromarũagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa kũrĩa guothe mũrimũ ũrĩa mũru mũcukani angĩkorwo ehandĩte nĩ twamũkania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe nao gĩtuĩke kĩrathime o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ngai aromũrathima amwĩke wega. ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuona ũrĩa we Ngai ũnyendete ũkinyanĩirie irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuona ũrĩa we Ngai ũnyendete ũkinyanĩirie irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho gũtũũra nyinaga ũtugi waku nĩ Thengio Mwathani nĩ thengio, na ndũre ngũtungataga nginya tene nĩ thengio Mwathani nĩ thengio. Mwathani wakwa tũra ũmenyereire nĩ thengio Mwathani nĩ thengio nayo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuona ũrĩa we Ngai ũnyendete ũkinyanĩirie irathimo ciaku nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuona ũrĩa we Ngai ũnyendete ũkinyanĩirie irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Thengiũ Mwathani tũraina rwa ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte wega. Nĩ wega Baba mwega nĩ gũtũtũma mweri wa Januari na twaruta wĩra Jehova ũtũtongoretie nĩ twagũtĩĩa.
Ngai ithe witũ irathimo citũ nĩ ũkoretwo nacio na nĩ ũtũkinyĩrĩirie. Rĩu ndungata ici ciaku ciaturia maru haha kĩgongona-inĩ ikĩenda kuga nĩ thengio Mwathani. Asanti Jehova nĩ ũndũ wa ũrĩa mekĩte. Marathimeire mawĩra mao Ngai, nĩ ũmatongoretie rũcinĩ makiumagara na magĩcoka na maticokete moko matheri. Rĩu Ngai ithe witũ macagũra gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩaragia maũndũ mega Mwathani, gĩkĩ kĩaragia ũhoro wa ndathimi Ngai, gĩkĩ kĩaragia ũhoro wa kwerũhĩrio maũndũ. Nĩ twagũtĩĩa Baba mwega. Rĩu Ngai ithe witũ maiguĩre tha, ona magĩtirũra mweri ũyũ wa ĩrĩ Ngai, twage kwaria ũhoro wa riũa, twage kwaria ũhoro wa economy kũgwa, no twarie ũhoro wa irathimo ciaku iria igũthiĩ na mbere gũturĩra ta mbura. Rĩu Ngai ithe witũ marathime tondũ wĩ Ngai mwega na mũtugi. Nĩ ũndũ wa Kristo twahoya. Nyui ikarai hau kĩondo kĩu. Acio angĩ tũrũgame, gwĩciria andũ othe nĩ moka. Andũ acio angĩ marũgame na igũrũ, kanitha wothe tũrũgame na igũrũ. Tiga warĩ mwena wakwo kĩndũ ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire. Tiga wanja ragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Rĩu Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Na indo ici ciarehwo nĩ ndungata ciaku Mwathani, ona iria ciaikio pay bill Mwathani, ona iria ingĩ ciikĩtio bengi nĩ ndungata yaku John Muthuma ũrĩa bũrũri wa Rũraya, na igua atĩ nĩ ekwenda gũtungata hamwe na ithuĩ na nĩ oragĩrĩria rĩrĩa rĩothe twĩ na ũndũ tũreka. Mwathani wamũkĩre ngumo na ũgooci nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa Mwathani ũtwĩkĩire. Na indo ici twaruta irio indo nyinyi tu cia irio tũhete, twaciarathimithia igĩthiĩ kũruta wĩra waku thĩinĩ wa kanitha na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma. Narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrwo rĩkumio. Ici Mwathani no mbegũ twahanda Ngai, na twahoya nĩgetha ũtuĩke mũtĩ ũgũkũra Mwathani na ũgĩe na maciaro, na nĩgetha Mwathani tuonage wega waku na ũtugi waku, na nĩgetha Mwathani ũtũgitĩre kwĩ mweri ũyũ wa February, na Mwathani tũngĩgoka rĩngĩ mweri wa ĩtatũ kiumia ta gĩkĩ gĩa kerĩ tũgakwĩra nĩ wega. Rĩu Mwathani ũcirathime igĩthiĩ wĩra-inĩ waku, ona ũrathime iria cietigwo na ndungata ciaku, nĩgetha mageke maũndũ mangĩ manene Mwathani, ona kũngĩ mangĩtwo nĩgetha marute wĩra nĩ ũndũ wa ũtungata waku. Mwathani twakĩhoya kũrathimwo nĩwe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Mwathani aromũrathima inyuĩ ndungata ciake muoka mbere yake, mũkĩmũcokeria ngatho na kũmũgoca nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake mũingĩ mũno. Na ningĩ aromwerũhia mwĩheanĩre-inĩ wanyu, nĩgetha Mwathani ũcio amwamũre na mũtuĩke andũ ake, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wothe ũrĩa wa kũrĩ kanitha wa Ngai na kũrĩ andũ arĩa othe mabatarĩte, mũgocithagie rĩĩtwa rĩake rĩtheru na amwamũre na mũiguage mũgĩcoka na mũkiumagara nginya rĩu tene na tene. Wĩtĩkĩre Ngai ona kũririkana arĩa matano na kĩndũ gĩa kũrehe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkamahe Mwathani makona nao magĩũka cia ũtungata waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Mwathani ũcio aromwamũra, aromũhe maũndũ mothe mega, na iheo cianyu ciothe mũtũũrĩre-inĩ wanyu wothe ũrotuĩka wa kũgocithia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũikare thĩ tũũrie kwaya rĩu magoce Ngai na rwĩmbo. Kwaya magoce Ngai na rwĩmbo.
Amen. Ngai to appreciate rwĩmbo rũu na tũkĩhora rũhĩ. Nĩ tũkwenda kũhoya nĩ mũndũ ũgũcoketie kĩheo gĩkĩ kĩ haha ararĩ mũrwaru na akaigua nĩ ekwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ amũhonetie. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, mĩtũndĩre ya Jesu Kristo ahũrirwo nĩyo ĩhonanagia. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩyo yarehe kĩheo gĩkĩ gĩa gũcokia ngatho Ngai nĩ ũrĩa Mwathani ũmwĩkĩte hĩndĩ ĩyo atekũigua mwĩrĩ wega. Na Mwathani Ngai ũramũhonia nena kĩhoto kĩu ona atĩ ti hinya wake, ti ũhoti wake, ona ti wa mandagĩtarĩ, no nĩ guoko gwaku kũrutĩte wĩra. Na Mwathani Ngai ũromũririkana ona harĩa atigarĩte, ũthiĩ ũkĩmwĩkaga wega. Ningĩ Ngai ũkĩmuongagĩra wĩtĩkio mũingĩ mũno atĩ Ngai we nĩwe wĩkaga maũndũ manene na nĩ ũkũmũtwara kũndũ kũraihu. Na rĩu kĩheo gĩkĩ arehe thĩinĩ wa ũtungata wa kanitha ũyũ, wĩtĩkĩre gũkĩrathima gĩkĩtio gũgũtungata. Na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo rĩkumio, nake Mwathani onage ingĩ nyingĩ cia mawĩra matiganĩte na makĩria cia kũmũteithia kũgĩa na gĩkeno mũtũrĩre-inĩ wake. Gĩciamũkĩre na ũmũrathime ndungata ĩyo yaku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Tũkũria mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena pillars moke. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mena pillar ũhane na ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo. Ngweithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Ngwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo, ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo, indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati na nĩ ngoigo rĩa ciana hũthĩro. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Indo ciothe Ngai nĩ ciaku, na we nĩ woheaga mũndũ. Na wahe mũndũ nĩ ũmũhotithagia kũrutithia mawĩra matiganĩte. Na atanũrutithia mawĩra marĩa Mwathani ũmũhete nĩ ũmũririkanagia na ũkamwatha atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmũhete nĩ ciaku itwarwo nyũmba-inĩ yaku harĩa mũndũ arĩithagĩrio kĩroho, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ wa gũtwara wĩra waku na mbere. Nĩgetha nacio Mwathani ituĩke cia kweheri cianangi na memenyi iria cianangaga indo cia andũ. Na ningĩ atuĩka ũndũ wa kũhingũrĩra irathimo ciaku nyingĩ nĩgetha mũndũ one ingĩ nyingĩ. Thengio nĩ kũrĩ arĩa Mwathani ũraheire na nĩ mamũra gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 makĩrehe. Rĩtwa Mwathani ũkĩrathime gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ gĩthiĩ kũrutithia wĩra wa kũgocithia rĩtwa rĩaku, ũciamũre na ũcitherie. Na Mwathani Ngai ũcoke kũhingũra ndirica cia na igũrũ nĩgetha ũmongerere ingĩ nyingĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ o makona ingĩ nyingĩ cia kũrehe Mwathani na mone cia gwĩtigĩria. Kũrĩ arĩa moka na gĩcunjĩ gĩa pillar kana gĩtugĩ kĩa pillar kĩa iheo cia Roho Mũtheru, iria Mwathani Ngai o mũndũ oete nĩgetha akũgocithie na njĩra ya gũkũgocithia, na makĩria kĩo gĩtuĩke gĩa kũmũteithia. Nacio Mwathani Ngai gĩthiĩ gũtungata kanitha waku no ũkũria wa kanitha ũyũ na wĩra ũrĩa twetereire mbere wa kabro, ona kũrĩkĩria maũndũ marĩa mangĩ matigarĩte tũngĩenda gwĩka kanitha-inĩ ũyũ. Mwathani wĩtĩkĩre Ngai gũcirathima, nĩgetha Mwathani gĩthiĩ kũruta wĩra ũcio rĩtwa rĩaku rĩgocwo na ũmarathime. Na ũtũme Mwathani matũre makwendete na makwĩhokete mũtũrĩre-inĩ wao. Na Mwathani Ngai ũgathiĩ ũkĩmathemeraga na ũkĩmongagĩrĩra ingĩ nyingĩ. Rĩu twakĩmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thengio Ngai amũrathime na amũtungatĩre. Tũkũria rĩu tũke tũnyitwo geni
na tukiragwo tukiona maundu matukionagirwo maundu maria me mbere itu. Endo akwa na arata akwa thiini wa Mwathani ngumugeithia na ngeithi njega cia Mwathani witu Jesu Kristo. Muriega ringi handu-ini ha mutungatiri witu na handu-ini ha thuri a kanitha. Kamweke gaka reke indikoe kimunyite ogeni inyuothe mukite muthenya wa umuthi. Mundu eigwite itheru haria agereire muno kigoca Ngai witu kuringana na uria Roho Mutheru angituteithia. Twi hamwe ni muranjigua ni hega kinya hau tu na maundu maingi tukwaria no tuge ati Ngai witu atuteithie muno tugie na thayo na tumenye tu ihenya-ini na turi andu a gucinda. Ngai witu atwika oguo tukona hotani hindi iria gakinya ya kuguranirio. Reke turie secretary nigetha tumenyithie maundu maria twi namo ma muthenya wa umuthi. Karibu sana secretary. Arajira ati kwina mugeni na tutinorio horo wa mugeni na kwina kihoto. Agiko kwina mugeni wikuo tutari twathoma nake no arugame na iguru nigetha tugeithie na people nigetha agikunengere mic na agikonero ukurehetwo na wathiongo agikonero kurehetwo na wathiongo ndakambe kwaria ako ni ucio wathiongo ndakarugame tondu hihi mutugati ni kumaya handu. Kwina mugeni ungi twina ngatho kuri Ngai tondu tumona mugeni umwe na ni egukiaria. Once again thank you secretary. Karibu. Thank you. Akristiano muriega. Bwana asifiwe. Ni undu wa mugeni ucio wagwetwo maritwo ni John Migwi ni nyenda Jesu ni undu wa kunjiguira tha. Rucini rwega wa kiumia gia keri kia mweri wa February maundu maria twina mo mbere itu mahana ta uu. Kuma deski-ini ya mutungatiri witu turamenyithio uhoro kana kuririkanio uhoro wa kirathi kia moko aria mangienda kuga kirathi kana kuingira kirathi kiu gia kuigirirwo moko. Undu ucio ni urathie na mbere makoro makiandikithia kugerera evangelist witu Karo. Undu ucio ungi no tugucokia ngatho a Kristiano ni uhoro wa kwirutira kwanyu na indo cianyu ona mahoya hari uhoro wa gutungata kanitha uyu na njira o yothe kugerera indo iria mukoretwo mukiheana. Ngai wa muoyo o toguo twahoerwo ni area dean nake atwike wega na irathimo ciake citukinyire. Maundu macio mangi kuma zones citu ngwataniro tugathoma ta uu. Kagondo magathoma gwa Pilisira wa Njira kana wa Kariuki. Rwaka magathoma gwa Sara wa Ithira wa Njoroge. Nao aikari a Gituamba magathoma kwa Miri wa Ithira wa Ngigi kana wa Mungai itura ria kuria Mitaro. Kia Njogu muthenya ucio matigakorwo na ngwataniro kana fellowship ni undu itura ria Kia Njogu ni gugakorwo na mathiko kwoguo magathoma hindi wengi. Tugacoka tukamenyithio kugerera gikundi gia Kama. Athuri a Kama members ni turaririkanio muthenya wa Saturday ino mbere itu ya mweri 14 uyu wa keri ni gugakorwo na service iretwo rededication service igakorwo kuria cathedral itu ya St James Kiambu na ikambiriria thaa 3 cia rucini. All members a Kama ni turorio tugakinya kou ni mubicofu na tukorio twarikia githomo members ya Kama twitikire tutithie o hanini. Undu ucio ungi naguo ni kuma kwi Mothers Union ni maramenyithio ati atumia aria mamuritwo gikundi-ini kia Mothers Union mwaka wa 2023 nginyagia mwaka uria urathirire wa 2025
nĩ gũgakorwo na semina na ĩgakorwo kũrĩa Kĩrangari mũthenya wa mweri 12 nĩ aramithi ĩno ĩ mbere itũ na ĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Ũguo atumia mothers acio mwamũrĩtwo hĩndĩ ĩyo mwĩbange ũkorwo ũkinyĩte Kĩrangari by thaa 3 cia rũcinĩ. Na atumia ningĩ arĩa mataingĩrĩte gĩkundi kĩa Mothers Union no mũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia kũgerera chair lady nyina wa Njaũ no mũmuone. Na ũhoro wa gakandi kanyu ka blue mũthiĩ na mbere na gũcokia na maũndũ nĩ megũka wega. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ. Hena kĩmenyithia tũramenyithio nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria ũhoro wa ithurano iria ciĩ mbere itũ. Nĩ tũramenyithio ũngĩkorwo wĩ hau hihi kura yaku nĩ yorire, ũrĩ mũgeni hihi ũthamĩire itũra rĩrĩ ritũ rĩa gũkũ Ndenderũ kana Kĩamba constituency, nĩ ũndũ wa gũcenjia kura yaku kana kũhakikisha nĩkuo gwĩtagwo kũverify kana maũndũ maku nĩ mega atĩ ũrĩ mũikari wa Kĩamba na nĩ wagĩrĩirwo gũthuranĩra gũkũ. Ũhoro ũcio ũrĩ kuo rĩu. Andũ acio a IEBC officers nĩ magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa St Andrews and Joanna mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 15. Nĩ magakorwo gũkũ, no magoka gũkũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi akũrũ na arĩa maremereirwo kũu mĩciĩ-inĩ, tũgĩthiĩ tũkĩmaharĩrie magoka mũthenya ũcio. Mũndũ agoka na kĩbandĩ gĩake nĩguo maũndũ macio makĩrorwo. Otherwise ithua yangĩ ũngĩthiĩ kũrĩa Karũri kwa DO wabici, maũndũ macio nĩ ũkũrora ũhoro wa kura yaku nĩguo hĩndĩ ĩyo yakinya tũkamũrania andũ acio. Maũndũ macio mangĩ nĩ imenyithia cia gĩkuũ. Tũkamenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa Hannah Njoki wa Gĩtaũ. Hannah Njoki wa Gĩtaũ nĩ mami wa Gĩtaũ wa saloon, wa Gĩtaũ wa saloon aingĩ nĩ tũmũĩ. Na Hannah Njoki ũyũ wa Gĩtaũ nowe mami wa mũtumia wa Sami Kamau ũrĩa wa kũrĩa Gatuĩkĩra, nĩ mami wao nĩ akuĩte. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere kũrĩa gwĩtagwo gĩcagi kĩa Mji wa Huruma. Mji wa Huruma nĩ gĩcagi kĩrĩ kũrĩa itũra rĩa Runda, nĩ ta kĩrĩ kũrĩa Runda thĩinĩ, nĩkuo mahoya na macakaya marathiĩ na mbere, na maratanya kũhurũkia mami wao mũthenya wa Thursday kana aramithi ĩno ĩ mbere itũ ya mweri 12 kaburi-inĩ cia Mũcatha thaa 5 cia rũcinĩ. Rĩu ta bamĩrĩ nĩ marakĩtũria tũnyitanĩre na ũhoro wa macakaya ona kũmahoera na kũmaririkana harĩ Ngai rĩu matigĩtwo nĩ mwendwa wao. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Kamau Agape handũ-inĩ ha komiti ĩrĩa ĩrabanga ũhoro ũcio. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, ũhoro wa gĩkuũ kĩa Leonard Kĩongo wa Kĩhũyũ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaa ya mweri 6 ũyũ wa 2. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ itũra rĩa Kĩanjogu opposite Cactus petrol station oro mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya ona kũharĩria mathiko. Mahoya na mathiko magakorwo kwao mũciĩ Kĩanjogu opposite Cactus petrol station mũthenya wa Friday kana Jumaa ya mweri 13 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Na aikari a Kĩanjogu na mũno atumia nĩ marorio na gĩtĩo ũhoro wa rũkũ na indo iria ingĩ mũtuganaga nacio mũririkane mũciĩ ũcio kũu gũkuĩtwo nĩ Leonard Kĩongo wa Kĩhũyũ. Mathiko nĩ mũthenya wa Friday. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio ũhoro ũcio nĩ Mbũrũ wa Kĩhũyũ. Na Ngai agĩtwĩke wega a Kristiano twĩtĩkĩre kũnyitanĩra na andũ acio na tũririkane maũndũ macio mothe matũkoniĩ. Mwathani atũteithie na atwĩke wega. Mũgĩe na kiumia kĩega. Bwana awabariki. Thank you. Let us appreciate our secretary. Rĩu mũgeni ũcio oke ndagĩka 3, mũgeni ũcio oke nĩgetha atũgeithie na atwĩrĩre kuuga with 3 minutes please.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Murega inyuothe. Hamarĩtwa njĩtagwo Teresia Wangui, andũ angĩ manjĩtaga Trish Wangui, na mothe no makwa, na mũthenya ũyũ nĩ nyendete Jesu eta mũhonokia ngoro yakwa. No njuge asanti sana kuhe nafasi ĩno nĩgetha ngeithie andũ, na ndĩrokire kũmenya nĩ njũĩ ndenderũ, no nĩ invitation ndĩra-invitirwo tondũ nĩ tũkoragwo na gĩkundi kĩa andũ akũrũ gĩtagwo Mary's Hope for the Elderly, kana Mary kĩrĩgĩrĩro kĩa andũ akũrũ, kĩrĩa tũkoragwo tũkĩrũmbũiya na kũ-empower akũrũ othe a kuma mĩaka 70 gũthiĩ na mbere. Na njuge nĩ tuokire haha mũthenya wa Thursday, mũndũ ũcio wanjĩtire nĩ elderly wa gũkũ etagwo James Kiego, na twari gũkũ banana tũgĩka UN Day for the Elderly. We celebrate o mwaka tuga celebrate, na nĩ invitire na ngĩmwĩra nĩ ngũka tondũ nĩ nyendaga kũhingia kĩrĩko. Na rĩrĩa tũrokire nĩ tũracemanirie na akũrũ hakuhĩ 50 na tũrakĩma empower ũrĩa twĩkaga. Generally tu empower akũrũ makorwo makĩonana weekly, alafu mageka activities ta kũhoya hamwe, kwĩrutũrũra na gũcoka gwĩka exercise. Na gĩkundi gĩkĩ twanjirie 2020 na nĩ tũkoretwo tũkĩona maimĩrĩro mega. Ũkona mũkũrũ ndahotaga gũkĩra, makoragwo rĩngĩ marwarĩte matekuma rĩrĩ, no ũkona for a year ũkona macokete mũndũ agathiĩ ta kairĩtu. Na nĩ tũkenagĩra akũrũ meka exercise nĩ ma-reducaga expenditure cia mbeca cia ndawa, na andũ anini makagĩa na relief tondũ rĩrĩa mũkũrũ ũcio athiĩ ta kairĩtu improve health, nĩ tũkoragwo tũgĩkena. Tuga vision witũ akũrũ makorwo happy, healthy and active in the society. Thengiũ mũno nĩ kũhe kahinda kau ndokire Thursday gũkũ na tũgĩkorwo twĩkwanyitana. Ngĩrĩkia ũhoro wa akũrũ, nguga andũ othe family, hey akũrũ opportunity mahote gũthiaga gwa akũrũ. No muone Madam Makinyanjui kana chair lady ũrĩa ũrathurirwo nĩ akũrũ a gũkũ etagwo Wanjũhĩ, cũcũ Wanjũhĩ, mũkorwo mũkĩmona nĩgetha akũrũ aitũ makorwo makĩnyitanĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nguga, nĩ ndaigua ũhoro wa registration ya kwĩyandĩkithia gũthurana. Tafadhalini mwĩre ciana cianyu mathiĩ magathurane, na nĩgetha 2027 mũgathura atongoria arĩa magĩrĩire. Wa mũico nguga atĩ mũtumia ũrũgamĩte haha nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa 2027 gũkũ Kiambu Women Rep, na niĩ no njũrie your support tondũ ndĩ determined. Rĩrĩa twanjirie gĩkundi gĩkĩ tũteithagia nginya young people arĩa me in drugs and alcohol. Rĩrĩa ndanjirie ũhoro wa community ndioĩ kana nĩ ngarũgama kana nĩ ngaingĩra siasa, ndioĩ mau mothe, but through the way nĩ manjĩrire why don't you go to politics, ũgĩtũteithie kũu. Ndĩrahoya your support, na nĩ thengiũ mũno, na no ngũka rĩngĩ na rĩngĩ tondũ nĩ ndona nĩ kũndũ gũthaka mũno mũno mũno. Asanteni sana. Thank you very much. God bless you. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩharĩrie kiugo kĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Rwĩmbo number 483. Unjarahũre mwathani, unjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Unjarahũre mwathani, unjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. ũnjiguĩre tha mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. ũnjiguĩre tha mwathani,
gwire tha ugicerera andu aria angi ndukahituke thayo ngoro-ini thayo wa Jesu niguo ndahoya ngoro-ini no riukio waku thayo ngoro-ini thayo wa Jesu niguo ndahoya ngoro-ini no riukio waku mwari wa ithe witũ gũkiuga atĩa ciĩko ciakuo akoiga ndũrĩ mũyũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũyũhe kana ũhore thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtũhete thayũ na kũriũkio kwa ngoro. Ona Mwathani watũhe hinya nĩ ũndũ wa gũtwenda. Watũkĩria watũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩgetha tũikare o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩgetha ũtũrute. Nĩ ũtũkenetie Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ. Na rĩu Baba mwega nĩ tũkũigua kiugo gĩaku. O kĩrĩa kĩmwe Mwathani kĩigana tawe na nĩgetha tũikare wega. Baba mwega niĩ ngũkĩrehe kiugo ndikĩũĩ ndĩ wahũthĩra Mwathani andũ aku no megũtuĩka gwĩkĩrwo hinya kũrathimwo Baba mwega ona gwĩkwo maũndũ nĩwe. Na rĩu Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda gũthikĩrĩria kumana kũrĩ we ta ũrĩa ũngĩenda nĩ ũndũ wa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ngai tũikara thĩ Mwathani agocwo. Haleluya. Ndĩ mwega ndĩ mũhonoku Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ nĩ anjikarĩtie na ngacagũra gũikara mwena wake. Ndamenya mwena wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgĩkoragwo na athara. Ngai nĩ anjĩkĩte wega na akandathima na ndĩ na thayũ wa ngoro. Ngakĩkonera Ngai nĩ ũndũ ona wa area dean kũhe mweke na nĩgetha njũke hũthĩre pulpit ĩno nĩgetha ithuothe hamwe tũrutwo maũndũ-inĩ marĩa mangĩtũma tũranwo na Ngai. Ngakĩra area dean thengio o hamwe na athuri a kanitha tondũ nĩ monire no wega ngorwo ngĩrũgama mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha Ngai ithe witũ atwarĩrie. Ndikĩrĩ na gũthangania ũhoro wa matu-inĩ ndĩ ndĩraigua gũthiĩ rũgendo na ũhoro wa kiugo kĩrĩa kĩratũtwara kĩrĩa kĩroneka ũhoro-inĩ wa gũcokerithia maathani. Ibuku rĩa gũcokerithia maathani 32 na mũhari wa 15. Mũhari wa 15 ũratwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Jesuruni nĩ kũnora anorete agaikia hati werĩ nĩ kũnora ũnorete ũgatunguha ũkahũna mũno. Hĩndĩ ĩyo agĩgĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire agĩkĩnyarara rwaro rũrĩa ihiga akĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie. Twagũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku. Orona rĩu Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda kumana na kũrĩ we na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtaũrĩra ciugo ici Jehova ta ũrĩa ũngĩenda. Ũngĩtũgomania oro ũguo tũhũ Mwathani. Nĩ tũkwenda mũtũngi wa ngoro citũ tuĩke mũiyũrĩrĩru na nĩgetha tũkiuma gũkũ tũthiĩ tũgĩtahagĩria ingĩ arĩa Ngai ithe witũ maikarĩte ta ũrĩa ũtangĩenda. Na rĩu gĩũke Ngai ithe witũ nĩgetha ũtũtaũrĩre nĩ ũndũ wa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngĩcũthĩrĩria ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa gũcokerithia maathani nĩ tũĩ Musa nĩ anengerirwo maathani na andũ a Isiraeli magĩkĩrwo marũmagĩrĩre maathani macio 10 na nĩ magĩthire na mbere na kũmarũmĩrĩra ona gũtuĩka marũmagĩrĩra magacoka magathiĩ makĩriganagĩrwo. Ngai agathiĩ akĩmekaga maũndũ mega akamahe gĩa kũrĩa ta hau mũraini ũcio wa 14 makaheo irio cia kũrĩa makaheo ng'ombe makaheo ng'ondu igaciarana makanyua iria makaheo thabibũ makanyua ndibei makaheo ngano ĩrĩa njega mũno na makarĩa na makahũna. Na rĩrĩa marĩire na makĩhũna mabatarĩte nĩ maikare marĩ andũ mehandĩte wega thĩinĩ wa Mwathani.
no andũ a Mwathani matiaikarire ta ũrĩa kwagĩrĩire. They were to stand upright. Jesu rĩu nĩagĩtaũrwo ũndũ ũngĩ nĩ upright. Matiaikarire marũgamĩte wega na mehandĩte wega ta ũrĩa Mwathani angĩendire. Koguo marĩire indo cio Mwathani amahete, magĩkenererũka nĩ ũrĩa matongete, nao makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamombire, Ngai ũrĩa wama, makĩhũgũka na makĩambĩrĩria kũrũmĩrĩra ngai cia mĩhianano. Na nĩtũrona ona matigwo ndagĩka nyinyi magĩthondeka gĩcaũ kĩna thahabu, makĩruta indo icio ciothe ta ũrĩa tũngĩruta ibungo ici irametameta, tũrute mindira cia matũ na mĩgathĩ, tũthondeke gĩcaũ twanjie gũgĩtungatĩra, gũkĩhoya, tũgĩkĩinamagĩrĩra. Ũguo andũ aya nĩguo mekire, makĩambĩrĩria kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wama, Ngai ũrĩa wamombire, Ngai ũrĩa wamaheire indo ici ciothe makoretwo makĩbatara. Na Ngai ndagĩkenire nĩ ũndũ wa ũrĩa magĩkire, na iherithia andũ no makĩone nĩ ũndũ wa kũrĩra maũndũ ma Ngai. Na rĩrĩ, o makĩrĩire na makĩhũna, makĩrĩa irio ici cia mĩthemba na mĩthemba, makĩhũna, na marĩkia kũhũna makĩambararũka. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Ngai ithuĩ nĩ atwĩkĩte wega oro na ithuĩ, o ta andũ aya a hĩndĩ ĩyo matũrĩte mahetwo indo njega na makĩrĩa. Ona ithuĩ nĩ tũrĩte na nĩ tũhũnĩte, Ngai nĩ atũhete mawĩra mega mena umithio mũnene. Ngai nĩ atwĩkĩte wega na nĩ atũririkanĩire ciana igagĩthoma, ona ciothe irĩ mawĩra-inĩ, gũtirĩ thĩna twĩnaguo, twacũthĩrĩria mĩena yothe no gũikara wega. Na ithuĩ hĩndĩ ĩyo twarĩa na twahũna na ciana ciaikara wega rĩ, tũreka atĩa? Tũrarĩa tũkahũna tũkambũrũrũka, tũgatunguha, tũkoimia nda, tũgacoka tũkariganĩrwo nĩ Ngai? Kũngĩraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, atĩ rĩrĩa ciana citũ ciathoma na maũndũ maitũ maikara wega, twagĩa na nguo njega cia gũcenjia mũthenya o mũthenya, na iratũ irathiĩ iringanĩte na nguo, okorwo nĩ ndune nĩ ndune, ngũbia ĩkaringana na nguo, hĩndĩ ĩyo Ngai witũ atũririkanĩte rĩ, agatuĩka wega na agatũtongia rĩ, nĩ tũrariganĩrwo nĩwe? Nĩ tũrahoya ngai cia mĩhianano? Nĩ tũraciturĩria andũ atĩ twahana nĩ tũrerereka kana maũndũ maitũ matirahana ta marathiĩ wega? Atĩ twahana mĩrĩ nĩ tutuire handũ ha tũthiĩ tũthondekerwo thibitarĩ, tũkambata mara na gũkũ Limuru, angĩ nĩ mathiaga Tanzania na mbeca nyingĩ angĩ magathiĩ Uganda, kona makĩnyitwo magathinĩkana ũguo, rĩrĩ rĩngĩ makagaragara thĩ. Ithuĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ithe witũ atũririkanĩte rĩ, nĩ tũreciria nĩ ũndũ wa mbia ici twĩ nacio atĩ no tũthiĩ tũgacaria ũteithio kũndũ kũngĩ, tũneo maĩ tũtinde tũkĩmanyua gĩcuba kĩnene na marũĩ mekuo? Atĩ rĩrĩa Ngai ithe witũ atwĩka wega rĩ, tũtigatuĩke a kwambũrũrũka, no tũthiage tũrĩ na ũhoreri, tũkĩnyihagĩria arĩa angĩ, tũkĩmathaga kiugo kĩa Ngai, tũkĩririkanaga nĩ kũrĩ Ngai ithe witũ ũrĩa mũheani maũndũ mothe, ũrĩa ũngĩtũnyita na atũikarie wega, ũrĩa ũngĩtũrora na atũcokererie, ta ũrĩa ngũkũ ĩcokagĩrĩria gacui ĩgakanyitĩrĩra wega, nĩgetha rĩrĩa thũ ĩngĩtua gũka ĩngĩtuĩka ya gũkagitĩra. Tũrĩre harĩ Mwathani nĩgetha atũnyite, twĩtĩkĩre gũikara hau mathagu-inĩ ma Mwathani, nĩgetha rĩrĩa tũngĩkorwo nĩ ũgwati wa mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba, Ngai ithe witũ atũhithe hau mathagu-inĩ make, atũhithe wega o ta ũrĩa ritho rĩhithĩtwo nĩ mbutu nĩ mone rĩgaikara wega, atĩ ũgwati ũngĩtua gũka na nĩgetha ũtiringwo ritho nĩ ũkũhingĩrĩra na gũtirĩ ũgwati ũngĩgũkora. O ta ũguo rĩ, ithe witũ atĩ nĩguo arĩtwĩkaga rĩrĩa rĩothe tũrĩtĩkagĩra kũrũmĩrĩra maathani make o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra. Jesu runi nĩ gũtiganĩria atiganĩirie Mwathani na akĩaga kũrũmĩrĩra maathani ma Ngai. Andũ a Mwathani nĩ gũtirika matirikĩte Ngai na makorĩra maũndũ-inĩ marĩa matarĩ kĩene oro na hanini. Na rĩu rĩ, nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno ciana cia Isiraeli ciagĩkĩirwo, oro ta macio twĩkĩirwo nĩ Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai agatũruta ũkombo-inĩ wa iũndũ na maũndũ, kũrĩa ũgũthiĩ kwĩrwo mũirigwo nĩ wo gũthũkagia,
Muiriguo ni wothukagia mwana waku. Ngai agaturuta mathina-ini ta macio na agatuonereria njira iria twagirirwo ni kugerera. Tugike atia? Tucagure guthie na njira cia Mwathani. Na riria riothe tuguthie na njira cia Mwathani na tumuherere ni agukana ni agutugaruraniria maundu. Na tugicuthiriria ni tukuona andu magaruranirio maundu. Tungirora ta Esteri ri ni agaruranirio maundu tondu ni anyihirie na akihoya Ngai na akirumirira Ngai oria wari Ngai wa ma. Tungirora mundu ta Paulo ri niwe wari na ritwa ringi ri agituika Paulo ri Ngai ithe witu akimutuika wa kumwika maundu mega akimugarurira na agituika muhunjia wa kiugo kia Ngai. Rekei nie na nie nawe tugarirwo maundu ni Ngai no ari tugarurira riria turi mwihoka tugithnyitanagira na andu aria angi itura tugitwaraga rukuru turerwo tugithiaga kuria kwina mathina na kiria twina kio tukagayana na aria angi na Mwathani witu no wari tuhotanira o ta uria hotanire ciana cia Isiraeli mahinda-ini maria maturite me ngombo ri bururi wa Misiri ri ithe ndakimanyitire na akimaiguira tha ona mehitie ri agituika wa kumaiguira tha na akiona atiri reke ndimarute marenge-ini ndimatware kundu maririaga nyama ndimatware kundu marikaraga wega na Ngai akimakiria iria-ini na thu ciao ni ciamoimite thutha nigetha imanine. Riria riothe twatigana na Ngai thu citu ni iri tutengeragia na riria riothe cia twatengerio rekei tucuthagiririe mutharaba tukera Mwathani ni ithuaya tuhimberie na moko maku meri tutua hotani tondu we niwe Ngai witu we niwe Ngai wa maundu mothe maria mendekaga mega na riria magikiririo iria-ini o ta uria Ngai ithe witu arituikaga wa gutukiria twamuririkana na twamwihoka twaria na twaigua wega ona twatunguhari tutigatunguhie o mwiri undu uria wina bata muno makiria ni gutunguhia ngoro citu na gwika maundu maria mega na guthoma kiugo kia Ngai na kureka giikare hau na kirute wira tio gugithoma na gukimenya no ni guthie na mbere na gukirutithia wira ta uria kwagiriire na nigetha riria riothe turithiaga Ngai ithe witu agatuonekagira na nigetha twaringa murimo uria ungi wa iria ri tutirikiina rwimbo ta Miriam tuoe ndarama tuhurire Ngai riria riothe Ngai ari tuhotanagira ri no kurugama turirugamaga aca ni turiukaga haha kanitha-ini ona to muthenya wa umuthi gucokia ngatho ona mithenya iri ingi tugoka tukera Mwathani tondu ni undirikanite ri ndoka gukwira ni wega ni undu wa ikinya riria unginyithitie ndira na mwana urabatara guthie thukuru ne thukuru ni ndirari no ngi utaraiguaga wega na ni arikitie kuhona Ngai uyu ri mukiria wa ciana cia Isiraeli iria-ini ri mumanine rithu ri agatiwe Ngai uria tukiagirirwo ni gutura turumirire rekei turire ithuothe na tutengere ihenya ria kwirutaniria tondu rurigine ruri haria na nigetha riria tugahotanirwo ni Mwathani tutuikagia kumwambararia orona kumucokeria ngatho tutigiathikire ikiugo kia Ngai tutikimuinire na nyimbo na thaburi tutikirugame wega turi na gikeno nja-ini ciake na hindi ciothe ri Ngai ithe witu ni arituikaga jaji uria mwega ma nake jaji uria mwega mari wira wake ukoragwo ri wa kugitira hindi iria turi na mathina. Mwathani uyu na niwe jaji witu ri ithe witu uyu mubaba witu ri na ni ari haria iguru ri ni ari tugitagira hindi ciothe na riria mathina moka ri ni ari tuikaga wa gugituninira nigetha mahinda maria tugakinya Kanani ri tukera Mwathani ni agiriire na ni mwega nigetha mahinda maria Mwathani agatuhe gia kuria na gia kunywa na muno gia gutongia na kunoria ngoro citu tuikare wega ta twi bururi wa aria me muoyo tukirumbuyagia Ngai na tugithiaga na mbere gwika wega. Ithe witu uyu wa matu-ini twamwihoka ri na turumie maathani make ri ni ari tuheaga wega wake ona irikaniro iria turikaniire nake ri ni ari tuhingagiria irikaniro iria Ngai na andu a Isiraeli marikaniire hamwe na Musa kirima-ini ni atiri ati ithue ndi tugutuika andu aku nake Ngai akiuga nani ni ngutuika Ngai wanyu. Ngai witu ni akiri hona ni Ngai witu ithue na ithue mutikireke tucagure gutuika andu a Ngai na tutware
tuture turumanagirira nake na nigetha nake ature atugitagira mogwati-ini maria mothe magiturigiceirie gwata tari ihinda riri tungihoka Ngai uyu ri hatiri undu atendaga atangihota gutwikira athuri aria makiria tene na hau kabere ri riria riuwa riaraga ri na gukaga gia kurio na gukunyuo ni tuthomaga na tukaigua ati ni kumagara moimagaraga magakirora mwena uria riuwa riumaga na magagikaira Ngai wa Kirinyaga na atiriri hindi ria riothe gwakoragwo gutari mbura mahinda maria makoragwo magicoka mbura niyo iraga Mwathani angituririkana na atwike wega ati witikio ucio wari wa maithe maitu ma tene tugie naguo witikio ucio wari na Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka na Jakubu tugie naguo na nigetha atwike wa gutuhonokia na nigetha riria riuwa riatwika ria kwara ona riria turona maundu ta marituhite agatwika wa guka kuingirira na nigetha agaturuta mathina-ini maria tukiri namo turakibatara ni gwika wega na guthie na mbere na gutungatira Ngai uyu uria uyuirwo ni tha nyingi ona uria uyuritwo ni wendo munene muno na ni arenda gutukinyiriria wendo uyu ithue turi ta andu ake tugiki atia tugeikare turi andu makiri na musimamo tuikare turi andu mekwihanda wega wega-ini wa Ngai andu aya a Isiraeli matiehandire wega tondu twacuthiriria ni turona matietigirire Ngai na matiacokeirie Ngai ngatho ona matongoretio ni ndungata ya Ngai Musa no manogonaga hihi kunogona ni kuingihite muno ni turanogona muno no Ngai arenda tutigane na uhoro wa kunogona Ngai arenda turugame wega na tumuririkanagie maundu maria turakorwo tukibatara ciana ici cia Isiraeli ni ciaheagwo instructions ikerwo uria ciagiriirwo ni gwika na nigetha ciihande wega na nigetha irumirire maathani ma Ngai no turona no maguaga rekei twikire hinya no ndu wa kwaga kugwa na ningi twagwa tugatwika agukira tutige kuthamira kuri ngai ici cia mihianano tondu ngai cia mihianano no indo citu ituriaga kaigwa mundu ati ndari na mwana na ni arenda guthie kuriha na kou nigetha hoerwo ati nigetha agie na mwana agakendia indo ciake akendia ngari akendia andu na indo ici ciothe kana mwana akiumaga kuri Mwathani twagithie kwi ngai ici cia mihianano cia gutwikira atia na itiri no ndu mwega ingituhe ndureke twegitithie hau he Mwathani twegitithie hari we na nigetha twike ithe witu wa matu-ini atuheage indo iria ciothe turikoragwo tukibatara na ni ari tuhotanagira kamuhari ka 30 karatwira atiriri ka kiugo kiu kia gucokerithia maathani kae mundu umwe agitengeria andu ngiri atia mundu umwe atengeria andu ngiri onagwo turi haha ri mundu umwe angigikorwo ni egutengeria andu aya turi uguo ri twi 300 ri mundu umwe atengeria andu ngiri ri angigimatengeria atia na nao andu eri matengerie andu ngiri 10 more andu eriri magitengeria andu ngiri 10 atia na more haleluya haleluya ni hori no horo wa kuhotanirwo ni Ngai ni hari no horo wa kwaga kurekererio ni Ngai na ni hari no horo wa kwaga kuneanwo ni Ngai kuri thu no rugamite wega na Ngai uria wama weika no utengerie andu ngiri 1 na muri eriri no mutengerie andu ngiri 10 na more tondu wa kwihoka Ngai uria wama na Ngai uria wa Musa na Ngai uria wa ithe witu wa tene na tene tukerwa atiriri kae mundu umwe agitengeria andu ngiri atia nao andu eri matengerie andu ngiri 10 more tiga o rwaro rwao rwa ihiga rukorirwo ni rumendetie tiga tungigikorwo twendetie kwa ngoma ri kae to tuhote gugika maundu maingi na manene kae to tuhote kuhoya Ngai na bururi witu utweke wa kurugama wega tutigagitikire kwendio ni thu citu kwa ngoma
na raini yo ya mwisho ini hau 10:30 igatwira atiri nake Jehova akorwo amarekereirie akamaneana. Tutigetikire kwirekereria ende turugame wega hari Jehova na nigetha ndagaturekererie na nigetha ndagatuneane kuri thu. Nigetha riri tutigaikare toy watongire akirega kurugama wega akiria agetunguha akeikia hati ene mukuona ciugo icio uria cirathie. No riri Jesuruni nikonora norire ageikia hati weri kunora norete agatunguha na akahuna muno hindi yo agatigana na Ngai uria wa mumbire. Mwathani angiro tuiguira tha ati tutigetikire kwineana kuri thu citu na tutigetikire kuma hari Mwathani aturekereria tuneane, no tuikare twihokete Ngai na turumite hau hari Mwathani nigetha turie na tunywe na tunore na twihande wega thiini wa Jesu. Hallelujah. Hau noho turionera thayu, hau noho bururi witu rirugama, hau noho kanitha witu turihota kuutungata, hau noho turihota kumagara na andu aingi matucuthiriria makoiga na nima Ngai uria tungatagirwo ni andu a St Andrews and Joanna niwe Ngai uria tuguturira no ti ngai ingi ciana kuu rwere-ini. Tugike atia tugitengere itengera ria gwituma tondu ni hari na karurigi turabatara kuhutia. Karurigi kohotani mundu wothe ukihokete Ngai na utanengeranite muturire wake kuri uria muru no terekereirio ni Ngai akamuneana kuri thu tondu ni ahandite wega ni aratengerera na mutengerere urumireire raini yake tondu mihaka ni amiui guku ni njagirirwo ni guthie o ni njagirirwo ni kwaria no ndiagirirwo ni kwaria magongona ma ni njagirirwo ni kuruta magongona ma ndiagirirwo ni kuruta na ni undu wa gitumi kiu twitume gutengera ihenya riria riagiriire nigetha Mwathani witu atuyohotani turoya ndarama ta Miriam tuinire Ngai. Mwathani witu agituika wa gutwika wega na guturirikana muthenya wa umuthi tugithie na mbere mweri wa iriri tuthie tukinoraga na tuigane kunora kwa ngoro citu. Ngoro citu ikonorio niki guthoma kiugo kia Ngai, kugwatanira na aria angi, uthia nyumba-ini ya Ngai na ngwataniro ona kuria kungi Ngai aramathwo tondu kuu nikuo ungihota gucemaniria na Mwathani na nigetha kugarurire muturire waku. Ni ihoya riakwa nie nawe tutwike akugarurwo muturire ni Ngai ta uria Paulo atwikire wa kugarurirwo na agitwarana na Jesu. Ngai tuhoe. Ni wega Mwathani nundu nduri watiganiria ndungata ciaku iria ciana kwihoka. Ona riu Mwathani ni uguthie ukenoragia ngoro citu nondu wa gukwirigirira ona guikaraga nyarire-ini ciaku Mwathani tugiguthikagiriria. Twagicagura muthenya wa umuthi Ngai tuikare turi andu upright, andu marugamite wega wega-ini waku na nigetha tutwike akuonanagiririo ni undu wa ciiko njega iria turithia tugikaga. Tukwirigirira tukwihokete Mwathani ndukana tuneane kuri thu na nigetha ona turungi uguo turi ithuiki tukahotaga kuhatiriria thu kumirangiriria na kumiananga tondu uguo niguo twitite twike. Na riu Baba mwega kiugo giaku Ngai eke gitwike gia kugia na handu thiini witu nawe turi ugucagwo na thamakaga thiini wa miturire itu nundu wa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro ngwataniro yaku na Ngai ecoke ukenagire uhonokio waku ta mbere. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro thayu ngoro-ini thayu wa Jesu niguo ndahoya inorio kio waku thayu ngoro-ini thayu wa Jesu niguo ndahoya ngoro-ini moro wa ithe witu gukiuga atia tondu Jesu aroiga nioĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro
nikava uhiuhe kana uhore thayo ngoro-inĩ wa Jesu noriũkio waku ine thayo. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane iheo citũ thutha wa kũigua kiugo kĩa Ngai na mataro maingĩ magũtũririkana tigatuĩke a kũriganĩrwo. Tũkĩhoya Ngai atũhe wega wake na ũtugi wake. Rĩu tũheo rwĩmbo nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Mũhonokia nĩ agoka nĩtũgakena mũno rĩu tũtũire tũrĩraga nĩũndũ wa ũru witũ twakũhoya hiũha mũhonokia twakũhoya hiũha mũhonokia tene rĩrĩa wokĩte thĩ warĩ ta mũndũ mũkĩa ningĩ rĩrĩa ũgacoka nĩũgogoka na hinya twakũhoya mũhonokia twakũhoya hiũha mũhonokia ndũkae gũikara mũno hiũha rĩgũcoke thĩ ũke ũtũtware gwaku mwago-inĩ wa igũrũ twakũhoya hiũha mũhonokia twakũhoya hiũha mũhonokia tene rĩrĩa wokĩte thĩ warĩ ta mũndũ mũkĩa ningĩ rĩrĩa ũgacoka kana hinya twakũhoya hiũha mũhonokia twakũhoya hiũha mũhonokia mũhonokia nĩ agoka nĩtũgakena mũno rĩu tũtũire tũrĩraga nĩũndũ wa ũru witũ twakũhoya hiũha mũhonokia twakũhoya hiũha mũhonokia. Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa twĩkĩire. Ona ũheani witũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani nĩ kũririkana tũraririkana atĩ indo ciothe nĩwe ũtũhete na tũkaigua tũnyihĩte mũno Ngai wa kĩrĩkanĩro rĩrĩa tũkũneana indo ici nyũmba-inĩ yaku. Ngai mwega na mũigua-tha nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa kwamũkĩra indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai wĩra ũcio ũtuĩke wa kũgacĩra na wa kwĩhanda. Nake kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtongagia na kĩrĩa gĩtokaga hamwe na kĩeha kĩgĩe igũrũ rĩa andũ aku rĩu nginya tene na tene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. twakinya tũrie Archdeacon oke getha tũrĩkĩrie.
Reke tuhoe. Ngumo gwikirwo na gutika irotura ciaku Mwathani tene na tene. Ndi gutire undu no mwe mwega tungiuga twikite tiga uria utwikite we Mwathani twambararagia. Tugacokia rugoco na kuriwe Ngai ithe witu ni undu wa maundu mothe ma utugi na utana maria utwikiire ona uhotani uria tuhotanire mbara ciothe. Ona tukuigua Ngai ithe witu ugitwariria ugitwira ni tutwikite andu akuriganirwo. O riria we utuire wira-ini kuma riria twari nda cia aciari aitu o mundu kuria guothe tugereire Ngai ithe witu mathina-ini maritu muno na mbara nyingi muno iria ciana tukora ta mundu tugicaria ugima wa miri, tugicaria irio cia kuria, tugicaria maundu ma githomo ona ugaciru witu na ciana citu. Maundu macio mothe Mwathani ni utwikite no gature haria tukinyite umuthi, ona gatuhe nguo cia kwihumba na maĩ ma kunyua me hakuhi matagira gukura ta tene. We wi Ngai na twagucokeria ngatho na twahera Mwathani ni undu ta Jeshuruni ucio Mwathani wathiite atikinya hindi ya kuriganirwo tuika wa gwitia na gwikia mateke na ngudi riganirwo ati kwi hindi ari ruriri gutari. Mwathani ututeithie muno tondu ndureha kiugo giaku oro uguo tuhu nigetha Ngai ithe witu tuikarage tukioneka turi andu twina ugaruruku noguo turi tiguo twari niwe ututuite uguo turi. Mundu ahota kuona tota mwikite undu ona uriku Ngai no mungeikarania na mundu mwire taririkana wahotana we Mwathani tondu niwe wikite o mwe witu kiwango giake. Ona kanitha ta uyu Mwathani witu tuhete tuyo uria twambiriirie mukiro uria wa bara Ngai ithe witu no uria urehanite na ithuĩ rĩrĩa tokire kanitha wa Maturubarĩ haha no uria turaikarire kuo Mwathani tugikuhoyaga ingi uratuhe kanitha wina riri urakugocithia muno. Tuteithie kwa kuriganirwo Mwathani. Turathimire ciana citu na tucucu twitu na tuguka twitu ningi nigetha Mwathani witu na iguo turathie tugitindikaga matuko tukenaga na kuona ciana icio igithaka mbere ya maitho maitu. Makiria ciana citu cianake na airitu Mwathani tukumahoera turi aciari getha thio gitumaga mende nyumba yaku Muthamaki getha nao magiage na ihinda ria gwikira account-ini maundu maria mothe urathie ukimekaga ona makera ciana ciao uria wekire nao nigetha horo wa ukugocaga na ukwambaragia Mwathani na gutungatagira na hinya witu na indo citu na uge witu na mieke itu ndukana twike kwi hindi utagathie na mbere. Riu ni tugukiinuka Mwathani witu twakuhoya tutware na thayo waku. Ni wega muno ni gutuikaria thi kirima-ini giaku Mwathani utwaririe na niguo weka. Utungata uria wothe twaheo kuma kigongona-ini giki Mwathani witu urogocokereria ngumo na gwikirwo na gutika. Acio ndungata ciaku cia kigongona-ini Mwathani ucirathime ni undu wa wihokeku wao. Twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utari roikaria ngoro citu na gwiciria gwitu na kuonega tuture tumenyete Ngai ona tumwendete onake muru wake Yesu Kristo Mwathani witu. Kio kirathimo kia Ngai ucio ithe witu mwene hinya wothe na kia murio Jesu na kia Roho Mutheru kirogea na inywe na kanitha wothe wa Kristo na family citu na matura maitu kuma riu o nginyagia tene na tene. Amen. Mwathani ni anjerere irathimo nyingi ndihokaga ni kiugo giake moyo wakwa Mwathani aroki murathima ro mwika wega muroge na kiumia gikega kina thayo tutikariganwo ni kuria Ngai aturutite tutikariganwo ni mehitwo twehitire na Ngai ucio ni ari turathimaga mwamukire ngeithi cia muthuma wa Kareithi toguo nguhoete ni aturumagirira na ni aheanaga iheo ciake ni undu wa utungata wa kanitha ni anjite ndi mugeithie kuo mwamukire ngeithi ciake. Tuheo rwimbo rwa kuuma rwimbo namba 40. Mwathani na utheri waku mwega udongorie kwina nduma na nie ndi haraya udongorie. Mwathani nyita makinya makwa ingenda kuona kuraya nyon yoikana ni wega
rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩake ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagia ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩũguo nĩũrĩ ndwaraga na njĩra ya ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na kwende mũno